Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thafuri inya muhari wa mbere ikuga atiriri, nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa, niwe wanahe miaramano ndage hatikaini, nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu, utheru na uhoro wa ma, na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire giti-ini gia uthamaki, ndaguthathaiya muthamaki uri tha, ndaguthathaiya gaturume kariri, ndaguthathaiya Ngai wombire, ndagutugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukimuhoya na ma na roho, bararitie moko maitu na iguru, tugikwira guthera wi mutheru, kuyokeka wi muyokeku, utugira ni utugirite, kunenehio ni unenehetio, kuinamiriro ni winamirĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Ni twaguthathaiya tu, twakunenehia tu, twaguturĩria ndu tugikwira wi munene, wi mutheru muthamaki uri tha, twaguthathaiya. Ni uthondekete miturire itu, twahiuka mienena yothe yumaga hugo, tondu niwe athamakaga, ndurekaga tuinuke moko matheri, ona twinuka muthenya umwe kana iri, niwekeraga kindu moko-ini maitu, twakuhe ugoci. Tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Ngai monana, Ngai monana, Ngai ore toraga, kanana te aburi tole Ngai, Ngai monana, Ngai ore toraga, kanana. Tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Acio maru maregerete nimekwihanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nimekumagara, na nimeguthie makiugaga ni Ngai uhonoketie, ni Ngai uhonoketie, ni Ngai undeithitie, ni Ngai utharite, ni Ngai undutite gikuo-ini. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwitiria security njega mwaka wa 2023, biashara cianyu itikuhingwo, mutikubutwo mawira, mutiguthika aciari anyu, mutigukua, mutiguthika ciana cianyu, muri atoranirie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13, ire ikuga atiriri, Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina, naguo roho wa Jehova ugikora Daudi ena hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia
na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte ũmũthĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũteng'eretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na tũkĩnyua thakame yake, o ũrĩa maandĩko Jesũ atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ na kaingĩ tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta.
niwe unjaragira metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikanamicirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndukae kũriganĩrwo nĩ niĩ na ndukae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndukae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki ndukae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku. Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no tugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya,
Nindagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩarĩkia kũhĩtũka, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, nĩ ũmenyagĩrĩra, nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie, Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova, twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa Mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga, no mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo, ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba. Thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Thũ cianathagathagaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika gũtũkenia na gũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno, ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianagerio ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Twanakũhoya ũgĩ, ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ, no ũgĩ waku ũgatongoria, ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno, na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai.
Jehova wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũtengeranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ, ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata, tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri, no we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku, nĩ thengio nĩ kũhe ngoro njarie ya kwa accommodate maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, Jehova, ona ũkamakaga ũkarigwo kana ona aya no meke ũũ, atĩ kana ona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengio Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũũgĩ wa ũmenyo mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire, nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio diviners ciana tũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria, ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no thatu ũnjiguagĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thatu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ngakwĩnyihĩria mũno, ngakwambararia mũno, nĩ tondũ woguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ti therũ we wĩ Ngai. Twanahũrwo na roho wa ũgũta nĩgetha tũremwo nĩ kwarahũka tũhote kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twanahũrwo na roho wa mĩhang'o nĩgetha tũremwo nĩ kũingĩra nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wanatwaura mĩhang'o ĩno na ũgatũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. Wanatũikĩria gĩthagathago, Ngai kĩgongona kĩama twanaikĩrio gĩthagathago nĩgetha twage gũkindĩria nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai wanatũhe thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ Ngai ũrũĩte mbara citũ nene mũno, mbara citũ nditũ mũno, wĩ Ngai ũndũĩrĩire mbara ya ũhotani mũnene mũno. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngũgoce Ngai wa igũrũ na ngwambararie. Nĩ kũrĩ meriragĩria ndĩ rungu rwa tĩri, no Ngai ũkanjiga igũrũ rĩa kĩgongona ngonekana rĩngĩ na rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama ndanaikarĩrwo thĩ mũthenya barigici, ndanacirĩrĩrwo ũtukũ, nowe Ngai nĩ thengio tondũ na ndĩkũraihu wanatũma matũ makwa maigue, wanatũma matũ maku makanjiguĩra, wanatũma maitho maku makanyonera, tondũ we ndũrĩ handũ ũtakoragwo. Ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Ngai. We wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ, we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ, ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo, Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Matũ maku makaigua, maitho maku makona, ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete. Hitho iria ciothe ihithanĩtio, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega,
we oguthamaka na we ogutungata kigongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo, we ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa. Ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ ũkĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa, nĩ woĩ ũhũthũ wakwa, nĩ woĩ ũrimũ wakwa, ũũgĩ wakwa no wa ũĩ, nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũĩ ũrĩa itangĩhota. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera, niĩ ndingĩhota. Wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta, tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ, na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre, andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra. Waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi, Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo no tugi wa ũtungata, mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, erirĩria mbeca, nerirĩria ũtonga wa Naamani, akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ, akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ. Ngagũtĩĩa we Ngai wa Elijah na we Ngai wa Elisha, we wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai ũteithagia, wĩ Ngai ũteithũraga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nguonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ nyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ nyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokera guo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire na iria warahũrĩte na iria kwarahũra, iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũhũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially. Jehova me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na fedha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie no kamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrũbotĩo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete.
ritwa ria Ngai witu rirotugira nitwaregana na gikuo gia gutengerio nitwaregana na gikuo gia kuhikahikwo Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndagikanjira kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu ndakanja gikuo gia gutengerio na gutiramakania kiumite mwena uriku Jehova ni uninanaga ni tondu wa marakara maku no tuohera mawihia na mawaganu maitu ndukae gutunina na ndukae gutunuha gikuo gia gutengerio ni daimono ni twakirega na ni twagikania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gikuo gia guthugundwo ni mundu wina mwiri na thakame Ngai ni ndagikararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathiriria andu aya gutura muoyo ndeyathiriria gutura muoyo hinya na unene waku wigocithie we Ngai wa iguru ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we uikarire giti gio thingu na gio theru ni thengio we utacenjagia na utagarurukaga gikuo gia gutengerio ni ndagikanja gikuo gia kuhiuhio nigetha gikinyirire andu aku na gitukinyirire ihenya riu saitani wina rio ria andu a Ngai makue mathire na andu mariaga ni ndagukania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu thamaka tondu nducenjagia na ndugarurukaga we wi Ngai utacenjagia muthamaki wa thamaki eheria roho wa guoya thiini witu wa kuguoyohio na maundu matiganite unabii wa mathara na wa maheni uthengie thiini witu no ngiuka nigetha utuguoyohie twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga twanoimwo gitio ona ni aria matukuhiriirie muno twanagirwo kiene ona ni aria moigaga ni matwendete muno no ngagutia we Ngai wa iguru tondu ngumo na gitio cia thi woigire tucitige o hari uhonokio na hari ubatithio wa Roho Mũtheru ni thengio Ngai tondu gutiri undu waku wagaga anja ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi twi moko-ini maku we mũrũi mbara mũnene na mũhotani wioguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ ndakũinamirĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ndakĩrekereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera ndaria kũhona igũrũ rĩa thuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ aya marĩ naruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku garũrania mũtũrĩre wa andũ aya marwarĩte ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩama matũrigicĩirie marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku we warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩama andũ aya mekũgweta thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru Jehova arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ o hau ũrĩ gweta rĩtwa rĩa mũrwaru ũcio nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte
hinya waku ohorana urogia na andu aya marwarite athuri aya mathetheretwo mahinde ni daimono manyitithanie Ngai aya maikitio macini ni athuri na atumia na anake na iretu na ciana Ngai kigongona kiama mahe mihumu yao cokia hinya wotorania thiini wa mĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani nigetha wĩgocithie na wĩyonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩothamakagira andũ aku mathamakire marĩ mathibitarĩ-inĩ wĩohonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩama maririkane nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria we nĩwe tũkũinamĩrĩra tũtikũinamĩrĩra ndamathia tũtigwĩtĩkĩra gũtwarana na mũcukani tũtigwĩtĩkĩra mawĩko ma caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njũĩ Ngai ũhonanagia njũĩ Ngai ũgitagĩra njũĩ Ngai ũiguaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku arĩa othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara Ngai ndamaiga moko-inĩ maku ona arĩa matatũmĩte Ngai nĩ arata aitũ ndaria kũhona igũrũ rĩao cera mathibitarĩ maya Mwathani kũrĩ andũ marwarĩte makaga mwĩhoko mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha macere mũthamaki wa thamaki macerere we Ngai wa igũrũ macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wĩgocithie gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ndaria kũhona mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ndaria kũhona ndohora andũ aya itanda-inĩ ici nĩgetha makũgocithie na arĩa marĩkĩtie matukũ mao Ngai kĩgongona kĩama ngamatheria na ngamamũra na ngahera mawĩhia na mawaganu mao ngetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ maiganĩte Jesu nĩ tondũ no kũrĩ marĩhurũka na mahurũke mawĩra maritũ nake Roho akoiga nĩguo nĩgetha matoranie mbara cia thĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra arĩa mekũhurũka na arĩa mangĩkoma makome me thĩinĩ wa Mwathani Jehova nĩ tondũ wa gũkinyia mĩaka na matukũ mao Roho aroiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi mwega we Ngai wa tha nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera na nĩ twakena nĩ gũtũhitha nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ caitani na andũ ake nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgateng'ererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mĩtino-inĩ ya barabara kuoherio njĩra-inĩ ikuũ-inĩ cia mwaki na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga honokia na ũthare honokia athuri aya no mathare na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai ona nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe handũ ha kũrokaga ona hangĩnyararwo ona hangĩhũthio
ona hangĩirwo Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga kũririkanwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai witũ nĩ akoragwo agĩtũririkana. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga gũtũũgĩrio, Ngai witũ nĩ akoragwo hatũũgĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha tũrĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no kĩoneke ta gĩkĩnyinyi, no kĩoneke ta gĩkĩhũthũ, no kĩoneke ta gĩtarĩ ũndũ gĩtariĩ, no igũrũ nĩ kĩũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mabataro maitũ mothe, merirĩria maitũ mothe rĩrĩa twarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ agatwarana hamwe namo. Maũndũ marĩa wĩrirĩirie na marĩa me pending, Ngai witũ nĩ egũkwarahũrĩra mo nĩgetha mahinge moko-inĩ maku wĩroreire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ũrona ta mehinya na matangĩhotekeka nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Baba. Maũndũ macio ũraigua ũthinĩkanĩtio nĩmo, tiga gũkua ngoro, tiga gũcenjia meciria, tondũ andũ manakua ngoro magacenjia meciria. Tiga kũgarũrũka, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ haha kwa entertain kĩrĩndĩ, ndĩ haha kwaria mũgambo wa Ngai, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai. Entertainer wa menda mena kũ, na nĩoĩ page iria ũngĩthiĩ o entertain o gĩtheke. No ithuĩ twĩ haha kũmathia muoyo na kũmathia kiugo kĩa Ngai, na Ngai ndakanareke tũtaranĩrio kana ndaranĩrio na entertainer. Bwana asifiwe sana. Onawe ndũkanataranĩrio. Bwana asifiwe sana. Wĩ haha kũmathia kiugo kĩa Ngai, na wĩ haha kũigua mũgambo wa Ngai. Maitho ma mũndũ no matũrore, maitho ma andũ no matũrore, mona ta tũtarĩ ũndũ tũreka. No nĩ maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ mangĩtũrora no mone gũtirĩ ũndũ andũ mareka. Andũ aya gũtirĩ ũndũ maroiga, andũ aya matirĩ roho-inĩ wa Ngai, andũ aya matirĩ ũrutani-inĩ ũrĩa wa ma, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩaria. No wemenya wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ kiugo-inĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 tũthome kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, Jeremia 29 verse 20. Bwana asifiwe. Kiugo kĩake kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio thikĩrĩriai ndeto cia Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa mũtũire mũtahĩtwo, inyuĩ arĩa ndaingatithirie Jerusalemu mũtwarwo Babuloni. Ndeto iria tũrathikĩrĩria haha nĩ cia Jehova. Thĩ nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, no igũrũ rĩtirĩkĩtie na ithuĩ. Thĩ nĩ gũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, arata nĩ magũtuĩrĩire cira na makarĩkia, no Ngai arakwĩra ũthikĩrĩrie, no thikĩrĩrie ndeto cia Ngai ũrĩa we, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Ona wakorwo kĩrĩ mũtahe-rĩ, mĩaka 70 ndĩrĩ ĩrathira, na mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ nĩ arĩũkaga gũkũrora. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ ũrĩage na ũnyuage, irio cia wĩra wa moko maku na mĩgũnda yaku nĩ ĩrĩgĩaga na maciaro. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ muohore airĩtu anyu mahike na anake anyu mahikanie na maciare ciana, mũrĩ o kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ũguo nĩ kũrĩ indo cia bata tũrathimĩirwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ indo cia bata tũtugĩtwo nacio nĩ Ngai, ona tũrĩ ohe. Mwathani arogocwo.
wina kaposhoni gaku ka mugunda hau, wina kanyumba gaku hau, mwanake waku nĩ arahikania arakũrehera mũirĩtu hau, na ũratuo ũkĩonaga, kĩu nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendete tũcũcũ twao mũno, nĩ kũrĩ andũ mendete tũguka twao mũno, kĩu nĩ kĩrathimo. Menya atĩrĩrĩ, nĩ Ngai warĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, atĩ anake anyu mahikanie, airĩtu anyu mahike. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 21, Jeremia 29:21, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia, o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheni, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria, ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, nake amoragĩre o mbere yanyu, mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Haha twatigire he pending hanini, tondũ nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kũrĩ na andũ aya mareita rĩrĩ, Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia, na andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, marathagĩra andũ ũhoro wa maheni, makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova. Andũ aya nĩ waingĩ, andũ aya nĩo mekuo. Tũgũkũrana andũ aya atĩa? Ahabu wa Kolaia tũkũmũtũngana atĩa? Tandĩka na capital letter rĩtwa rĩu Jose, ũrĩa andĩke hau kĩrĩa-inĩ, Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia. Umandĩke hau he Archbishop John Gĩthire, o marĩtwa macio merĩ tu, umandĩke na capital letter. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo malathagĩra andũ ũhoro wa maheni. Andũ aya nĩo malathagĩra andũ ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. He, andũ aingĩ nĩ mahenetio. Andũ aingĩ nĩ mahenetio, ariũ na aithe witũ. Bũrũri nĩ ũhenetio, matũũra nĩ mahenetio. One ũguo Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ mahũthĩkĩte na njĩra nditũ mũno, na andũ arĩa marĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma matingĩthikĩrĩrio, tondũ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Na ndĩreciragia ũhoro wa Mikaya wa Imurana nĩ twarĩtie mũno, ũrĩa hingĩirwo kanyũmba ke nduma nene, akararĩtie mũthamaki, na nĩ kũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ, na akamũrathĩra ũrĩa Ngai arenda. Ti ũrĩa mũthamaki aroiga, ona ti ũrĩa andũ aya Ahabu wa Kolaia, Sedekia wa Maseia na arĩa angĩ marĩ kuo mahinda macio mendaga. Bwana asifiwe sana. Akĩaria ũrĩa Ngai arenda. Ũguo rĩ, andũ arĩa mararia kiugo kĩa Ngai marĩ oiki. We akorwo nĩ ũraria mũgambo wa Ngai, menya wĩ wiki. We akorwo nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai, menya wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũthamaki akiuga he kamũndũ gatandathagĩra maũndũ mega, he mũndũ tandathagĩra ũndũ ũrĩa nyendaga. Tarora, marĩ anabii 100 mathiĩte kwĩ mũthamaki makaratha ũrĩa mũthamaki arenda.
makaratha ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda kuga. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ andũ aingĩ nĩ kũhenania marahenania. Nĩ kũrĩ na andũ a Ngai na kũrĩ na andũ mekuo mahana Ahabu wa Kolaia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Masaia. Namba nene nino ya Ahabu wa Kolaia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Masaia, o acio mamũrathagira ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon. Nebukadnezaru ũrĩa ũkwarahũka, kana roho ũrĩa ũkwarahũka, nĩ wa kũnina anabii a mathara, na Ngai ũtũteithie na ũtũhithe mũno, na Ngai ũtũthare, ũreke tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku, tondũ hinya ũyũ wa Nebukadnezaru nĩ ũrekereirie thĩ, nĩ ũrekereirie thĩ, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ anabii a mathara. Mũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha nĩ atĩ anabii acio othe a mathara na andũ arĩa mamoimaga thutha manimwo makaninwo hamwe nao. Uma wĩthare mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanũmĩrĩra niĩ, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ nawe wĩ mũhe ũũgĩ na ũmenyo. Na niĩ ndĩthomere kiugo kĩa Ngai, njigue ũrĩa Ngai arenda, njikare ta mũgambo wa Ngai, na njikare ta kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũtarĩ roho-inĩ we, nĩ kũrĩ andũ monaga ta itarĩ roho-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ andũ magũcukaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tigana nao. Tio mena gĩthimi, tio mena thermometer ya andũ arĩa me roho-inĩ na arĩa matarĩ roho-inĩ. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, na uge ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhingia kiugo kĩa Ngai, gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, kũhingia maathani mothe 10 ma Ngai, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũthimaga makona we ndũrĩ mwega, ndũrĩ mũhonoku tondũ wa kanitha ũrĩa ũthiaga. Ayu wa Theophilus, Bwana asifiwe sana. Mere ti Theophilus, nĩ kiugo wĩthomagĩra, nĩ kiugo wĩthurĩire gwĩthomera. Atĩ andũ aya makoragwo mbere yanyu mũkĩonagĩra na maitho manyu. Andũ arĩa marĩ igweta, marĩ ũnabii-inĩ na ũrathi-inĩ, mekũharũrũkio mũkĩonagĩra. Mekũharũrũkio mũkĩonagĩra, tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kũrĩ mekũharũrũkio nĩgetha maninwo, tondũ ti a Ngai mũnene, na nĩ kũrĩ megũkorwo me kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ndũngĩhota kũmenya tofauti nĩkĩ, no wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, twambe tũthomere-inĩ ya 22 na 23. Naho ha ũhoro wao rĩ, andũ a Juda arĩa matahirwo, o acio marĩ Babuloni, nĩ makamoinaga thimo makĩrumana, moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Sedekia na Ahabu.
aria macinirwo na mwaki ni muthamaki wa Babuloni, na muthamaki uyu niendete mwaki. Muthamaki uyu niendete mwaki muno. Nebukadnezar ona aya macinire na mwaki, o mwaki uyu wa macinaga naguo noguo acinaga Shadraka na Meshaki na Abednego naguo, no matiaheire tondu matiaria ngwataniro ya ahoi mihianano. No aya Sedekia na Ahabu ni maheire ni mwaki ucio tondu mari agucinwo ni mwaki ucio. Bwana asifiwe sana. Nginya andu makiambiriria kuna na thimo, nginya andu makiambiriria kugwatania ndai. Mwathani arotuiguirira tha muno ariu na ari a ithe witu. Reke njokere laini ya 22. Na uhoro wa ori Juda na aria matahirwo o acio mari Babuloni ni makamoinaga thimo hau ukururire, ni makamoinaga thimo makirumana. Uguo andu ni arumani moige atiri Jehova arotuma utuike o ta Sedekia na Ahabu aria macinirwo na mwaki ni muthamaki wa Babuloni. Reke tuthome 23 uigue. Nĩũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ naniĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Andũ aya nĩ maingĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, ni maingĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩa ũtharia na makĩaria maũndũ marĩa Jehova atamathĩte marie, akĩmaneana moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadnezar. Ngai tũrekere kũrĩa twanaingĩra igongona-inĩ itegũkũgocithia, kũrĩa twanaingĩra mawaganu-inĩ mategũgũtĩithia. Ngai tũrekere, Ngai tuohere no turirikane, na tondu Ngai ni wohanagira njohera, wohere athuri aya, atumia aya, anake aya na iritu na ciana nyinyi. Tondu ihinda rĩa kũneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezar nĩ ikinyu, arĩ na ithe witũ, na no tũtuire matua mega na marumu tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke ngucokerere ringi kana na niĩ ndĩcokerere na tũcokerere mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 no thikĩrĩrie wega na ũigue. Nĩũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wa maũndũ macio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai tũteithie kũhota kũmenyera maathani maku 10. Tũteithie tũtigekore tũgĩtharania na tũkĩhũra ũmaraya. Tũteithie tũtigekore tũgĩcumĩkĩra indo ciene. Tũteithie tũtigekore tũkĩiya. Tũteithie tũtigekore tũgĩka maũndũ mategũkũgocithia. Korwo wĩ mũira wa ngoro ici citũ, korwo wĩ mũira wa meciria maya maitũ, tũrekere kũrĩa tunĩte njĩra ciaku, tondũ nĩtwakanio nĩ kiugo na nĩtũigua kĩrĩa kĩratũma andũ a Sedekia na Ahabu manyitwo. We ũtũrĩte ugĩte Jesũ nĩ Mwathani, no tũtiĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai arenda, tũtiĩkaga kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai aronjiguĩrĩra tha na ndirikane, Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre. Ngai ũyũ arorũĩrĩra meciria maitũ na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ maũndũ maya kĩrĩkanĩro kĩragweta nĩ mekũhinga. Maũndũ maya kiugo kĩa Ngai kĩragwetwo kĩraria nĩ mekũhinga. No we waigua na matũ maku, nĩ ndaigua na matũ maku,
nĩ harĩ na ihinda rĩngĩ tondũ tha cia Ngai ti thiru. Bwana asifiwe sana. Tha cia Ngai ti thiru nĩ itukinyereire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda ari na ithe witũ. Na tũtanoima raini-inĩ ĩno ya 23 nĩ ngwenda mũndũ o wothe arũgame mwanya-inĩ ere Ngai njohera maũndũ marĩa mothe njĩkĩte mokĩru, Ngai ndekera maũndũ marĩa mothe njĩkĩte morimũ, Ngai njiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte ma kũhĩtithia rũũru rwaku, Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte magakũrakaria na ngaria ndeto cia maheni, Ngai ndekera. Ari na ithe witũ twacokio heri-inĩ na kũrĩ maũndũ tũtangĩigino tondũ Ngai eraga metha o yarĩ imeho. Kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte kũingĩra waganu-inĩ, kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte na gũthiĩ ndĩti cia ngoma, kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte ũndũ wa maheni, ũndũ wa ũkĩru, uma thĩinĩ waguo tondũ Ngai nĩ akũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩru thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, magĩtharia na atumia ene, makĩhũra ũmaraya na atumia ene. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia, ona makĩaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni ũmenye andũ nĩ marĩtie. Tũrĩ hau ũhoro-inĩ wa kwaria ndeto cia maheni, tũrĩ hau ndeto-inĩ cia kũigĩrĩra andũ igenyo, tũrĩ hau ndeto-inĩ ici tũtingĩaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũherera Ngai ari na ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa rekererio nĩ Roho Mũtheru, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũreka tũigue mũgambo ũyũ, nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũreka tũigue gĩkĩ nĩ kiugo gĩake. Ngai witũ nĩ twaganĩire kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ twarĩtie ndeto cia maheni kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ tũhũrĩire ũmaraya kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩ tũtunyanĩte nginya na indo cia nyũmba yake, nĩ tũtunyanĩte nginya na icunjĩ cia 10, nĩ tũtunyanĩte nginya na mĩhothi, nĩ twĩkĩte maũndũ mataragocithia Ngai, nĩ tũthinĩkanĩtie ciana citũ, nĩ tũthinĩkanĩtie atumia aitũ, tũgathinĩkania athuri aitũ, mbara ĩkaritũha. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra ariũ na ithe witũ, kwĩra Ngai mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩraremirwo nĩ gũtoria mbara ciaku, nĩ gũtoria merirĩria ma mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩraremirwo, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ndeto cia maheni nĩ warĩtie, nĩ ũigĩrĩire mũthuri ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩra mũtumia ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo. Nĩ ndeto cia maheni tondũ nĩ ndeto gũtarĩ. Ngai maũndũ marĩa tũigĩrĩire andũ aku kĩgenyo namo tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndekera kũrĩ mũndũ ndanaria ndeto cia maheni igũrũ rĩake, kũrĩ mũndũ ndanaigĩrĩra kĩgenyo, Ngai ndekera. Kũrĩ mũndũ ndanathugundĩra ũru na kũrĩ mũndũ ndaneciria ũru igũrũ rĩake, Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Reke twarie o maũndũ marĩa ũrĩtwathaga twarie kuma thutha ũyũ. Ngai tũtikae kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Nĩ werire Musa oige rĩtwa rĩaku nĩ itherũ na nĩ itherũ, na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Itherũ ti ũrĩa mwĩciragia. Itherũ nĩ kũingĩra ũtungata-inĩ na uma ũmaraya-inĩ. Rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ũragweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Ũragweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, na ũgacoka ũgathiĩ nyũmba-inĩ cia atumia a ndigwa, ũgacoka ũgathiĩ ũici-inĩ. Kũu nĩ kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Itherũ ti jokes iria mũthekaga tondũ nĩ mahota gũtaũra itherũ, ona itherũ ta rĩa comedians. No ũkorwo na itherũ mũno wĩra-inĩ wa Ngai,
Angĩkorwo nĩ ũgũthugunda ndeto cia maheni ũgacoka ũkarũgama kĩgongona-inĩ, angĩkorwo nĩ ũgũthugunda ndeto cia waganu ũgacoka ũkarũgama kĩgongona-inĩ, rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ andeithie ndigakorwo na itherũ wĩra-inĩ wake. Ngai nĩ andeithie ndikarũgame na itherũ kĩgongona-inĩ gĩake. Na kũrĩa ndanarũgama na itherũ Ngai andekere, nawe kũrĩa wanarũgama na itherũ Ngai akũrekere. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na gĩtũmi tũreka ũũ nĩkĩ? Nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩgetha tũteithie Ngai gũkũ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. O mũndũ nĩoĩ wonje wake harĩ ũrĩ, o mũndũ nĩoĩ ũhũthũ wake harĩ ũrĩ. Twĩre Ngai atũrekere. Tũtikũingĩria waganu kĩgongona-inĩ, tũtikũingĩria maheni kĩgongona-inĩ, na kũrĩa twanaingĩria Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanekora twĩkĩte maũndũ mokĩĩgu Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanakora twarĩtie ndeto cia maheni Ngai ũtũrekere. Ngai reke twaragie mũgambo waku na twaragie kiugo gĩaku, na kiugo gĩkĩ gĩgũkũme ngoro-inĩ yaku, gĩgũkũme meciria-inĩ maku, gĩkũme nginya mwĩrĩ ũcio waku, ũgocithagia Ngai naguo, na ũgacoka hwaĩ-inĩ ũkagocithia ndaimono naguo, ũkaingĩria itherũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkaingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai na kwĩra Ngai ithuĩ nĩ twaremwo nĩ kwĩyaka, nĩ twaremwo nĩ gwĩthondekera, nĩ tũkwenda Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na ũrũgame na raini ĩno ya 23 Jeremia 29:23, ũrũgame na raini ĩyo na Ngai nĩ agũtũteithia. Na tweheria twĩra Ngai, twathaitha Ngai atwehererie ũkĩĩgu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Twĩra Ngai atwehererie kwaragia ndeto cia maheni na cia kũigĩrĩra andũ kĩgenyo, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Na tondũ tũrĩ anabii tũgakanio na tũgakũmwo, tũtige gũtharania na aka a andũ angĩ, tũtige kũhũra ũmaraya. Na ũmaraya wetwo ũmaraya nĩ wĩtwo ũmaraya, ũici wakorwo nĩ ũici nĩ wĩtwo ũici. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũthambie na atũtherie. Na tondũ ũngĩona roho wa Ngai akĩ-insist ũndũ hena ũndũ roho mũtheru wa Ngai aranjukĩra niĩ, hwĩna ũndũ roho mũtheru wa Ngai aragũcukĩra we. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai na kũhoya Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũrĩa ũkũbangĩte gũthiĩ gwĩka tiga, ũrĩa ũreka tiga, nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtikahotithie Isiraeli mbara. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5:5 atĩ ũngĩkorwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũcio wa maũndũ macio, umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie na ũtwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, karĩ kamwatĩ karĩ kaharika, nĩ tondũ wa mehia ma horohio. Ũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, woimbũra ũndũ ũrĩa ũgũthugundĩte na ngoro yaku na meciria maku, kĩgenyo kĩrĩa ũkũbangĩte kũigĩrĩra mũndũ, ruta igongona rĩa ũheri. Ngai nĩ egũgũtongoria. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ. Ngathaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre, na ngathaitha Ngai atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, atũthambie na atũtherie na thakame ya gatũrũme, tũtikae kũninwo nĩ Nebukadinezaru. Tondũ Nebukadinezaru nĩ arekereria
nĩarekererio anine andũ aya anabii aya mareka maũndũ mokigu, anabii aya mareka maũndũ morimũ, anabii aya maratherania na aka a andũ angĩ, anabii aya marahũra ũmaraya, anabii aya mararia maũndũ ma maheni. Nebukadnezaru nĩekĩrwo hinya moko nĩgetha manine. Ngai tũthare kuma ikuũ-inĩ ici cia thoni, tondũ nĩ ikuũ cia thoni, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tondũ nĩtũigua mũgambo waku Ngai ũtũrekere no tũiguĩrĩre tha, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyiha mũno na kũruta magongona ma horohio, nĩ tondũ nĩtũimbũra ũndũ ũrĩa tũhĩtĩtie, nĩtũimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo noguo tũgwĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno, na kĩrĩa gĩatũma Ngai areke tũigue mũgambo ũyũ nĩkĩ? Nĩgetha tũũmenye na tũũtaũkwo, na nĩgetha okorwo kũrĩ ũndũ Roho Mũtheru aranjukĩra ndigane naguo, ngerere njĩra cia kũgocithia Ngai, ngerere njĩra cia kwambararithia Ngai, na ngerere njĩra cia gũtĩithia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ũkanyita. Mwathani arogocwo, tondũ na niĩ ndingiuga ndĩ mwega, ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ngacoka ngagũikia ho, tũgĩcoka gũikia rũrĩrĩ, tũgĩcoka gũikia Kalidei. Ũguo twĩtĩkĩre tũrĩehia, twĩtĩkĩre tũrĩahenania, twĩtĩkĩre nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, nĩ tũtheranĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ tũiyĩte, nĩ tũcumĩkĩire. Ngai atũrekere, twĩtĩkĩre. Ndũkae kwĩona wĩ mwega, ndũkae kwĩona wĩ mũtheru, ndũkae kwĩona wĩ mũthingu. Maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nĩ wega kũrũmagĩrĩra maandĩko, ũgetĩkĩra atĩ ti-itherũ nĩ njĩkĩte ũũ Mwathani, ti-itherũ nĩ ngerete njĩra itakũgocithĩtie, ti-itherũ nĩ itharanĩtie na aka andũ angĩ, nĩ hũrĩte ũmaraya, ti-itherũ nĩ nyunĩte maathani maku 10, ti-itherũ nĩ njarĩtie maũndũ ma maheni. Ngai nĩ njiĩte, nĩ njiganĩrĩire igenyo, nĩ nyinamĩrĩire mĩhianano. Ngai njiguĩra tha, nduta mĩhianano-inĩ ĩno, nduta waganu-inĩ ũyũ, nduta mehia-inĩ maya. Ngai honokia mwĩrĩ ũyũ nĩgetha hote gũgũtungata. Ngai mwĩrĩ ndarekererio honokio waku nĩgetha hote gũgũteithia, hote gũkũgocithia Mwathani, na hote gũkwambararithia Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, ngĩtigithũkania na roho wa ũmaraya, ngĩtigithũkania na roho wa ũtharia, ngĩtigithũkania na roho wa ũici, ngĩtigithũkania na roho wa gũcumĩkĩra, ngĩtigithũkania na roho wa kũũragana, ngĩtigithũkania na roho wothe wa kwaga gũtĩĩa kiugo kĩa Jehova na kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Jehova. Ngai ndeithia hote gũgũtĩĩa na hote gũkũinamĩrĩra arĩ we wiki, ndikahoe ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mwaki. Na wona Ngai agĩtwarithia raini ya 23, Jeremia 29:23 mũthenya wa ũmũthĩ, he rebo Ngai arenda tũkinye. Hena maũndũ Ngai witũ arenda tũtigane namo, hena maũndũ maitũ tũrendwo tũige thĩ, hena thiri citũ tũrendwo tũige thĩ, na tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai na andũ a kũmenyerera maathani 10 ma Ngai. Nguo ĩyo wĩhumbĩte nĩ menyerere, yakorwo nĩ nguo ya ũhonokio, rekei tũmĩige ĩ theru. Gĩtambaya kĩu kĩ mũtwe rekei kĩgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei magongona marĩa tũkũruta makorwo nĩ ma thigino itũ, ti ma ũici, ti ma gũtunyana. Rekei tũrute wĩra na moko maitũ. Ngai arathime wĩra wa moko macio maitũ. Tũrute indo cia thigino itũ, tũteithie Ngai. No ti mbeca cia kũiya kambuni-inĩ na rĩthiti cia kuuga atĩ we wĩ mũcori, ti mbeca cia kũiya mamu wanyu atekũmenya tondũ ndoĩ gũtara M-Pesa na ndoĩ kũrora. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe. Ngai ti itherũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ morimũ Ngai, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ morimũ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩ niĩ njarĩtie ndeto iria ũtatũmanĩte njarie. No ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndekera. Ndekera Ngai. Thambia there mũrĩithi mwega. Ũngĩenda rĩ, no ũthambie there. Ũngĩenda rĩ, no ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ũmathambie mathere, nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Ũtharia nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ, ũmaraya nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Ngai ndekera. Nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Thambia there, thambia there. Nĩ tũkoretwo twĩ ndũgũ na atumia na athuri na anake na airĩtu, ndũgũ itabatiĩ gũkorwo ciĩkuo, no tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩkorete tũkĩiya, tũkaiya indo cia andũ arĩa angĩ. Nĩ twĩkorete tũgĩtunyana, nĩ twĩkorete Mwathani tũkĩhenania. No tũrekere, tũrekere we mwene thayũ, we mwene ũhoti. Tũthambie tũthere. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku mwene thayũ. Nĩ gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Mũgambo waku nĩ ngũigua, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wareka tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũrakarĩtie thĩinĩ witũ. Nĩ gũkorwo na ndũgũ itaragũteithia, nĩ gũkorwo na wara ũtaragũkũgocithia, nĩ gũkorwo na ũhinga na maheni. Tũrekere Ngai. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thambia there. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ twĩiganĩra ihoya rĩa tomba hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ithuothe tuganĩre hamwe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, muge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twehera maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu, nĩ twehera maũndũ-inĩ morimũ. Ngai nĩ twehera cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, nĩ twehera cioho-inĩ cia kwaria ndeto cia maheni iria Ngai ũtathanĩte twarie. Twahoya ũtherie rũrĩmĩ rwitũ rwarie maũndũ marĩa magĩrĩire. Twahoya ũtherie rũrĩmĩ rwitũ twarie maũndũ maku ma gũgũteithia. Ithuothe nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya ũtũririkane Ngai. Tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtikwaria ndeto cia ũkĩĩgu hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwaria ndeto cia maheni hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwaria ndeto itarakũgocithia hĩndĩ ĩngĩ. Tũkwaria maũndũ marĩa wathanĩte warie, maũndũ marĩa wathanĩte twarie nĩmo tũkwaria. Nĩ twahera Ngai. Tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, we Jesũ mũrĩithi mwega. Tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũingĩra igongona-inĩ na ũhinga na wara wa mĩthemba o yothe. Nawe Ngai nĩ thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ thengio nĩ gũtũringaringa rũcinĩ rũrũ na gũtwarahũra na gũtũhe ihinda rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, atĩ ti itherũ andũ aya mekire maũndũ ma ũkĩĩgu,
thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni, o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wamo. Ũguo nĩguo Jehova woiga. Nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, tũrute moko-inĩ ma Nebukadinezaru wa gũtũnũha, wa gũtũraga, wa gũtũherithia nĩ tondũ wa gũkũremera. Tũtigũkũremera rĩngĩ Jehova, tũtikuna mathani maku 10 rĩngĩ Jehova. Nawe wamũkĩre igongona rĩa horohio, wamũkĩre igongona rĩa ũheri, wamũkĩre ndũrũme oheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He andũ aya roho wa gũkũrana, tondũ angĩona matirakũrana, angĩona matiramenya, no we wĩ Ngai. Mahe Roho Mũtheru amateithagie na monagie ũrĩa ũrenda tũikare. Tũngiuga tũtiaganĩte, tũngiuga tũtirĩ na mehia, no tũkũrakarie we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na tũgũkorwo tũkararĩtie kiugo gĩaku, tũgũkorwo tũkĩhenia ngoro citũ na meciria maitũ. No Ngai tũrekere, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma Nebukadinezaru, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa maharaganagia. Ũmathĩte maharaganie mĩoyo itũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova, na weherie mũthiro thĩinĩ witũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai, na weherie kũnyarirĩka thĩinĩ witũ. Nĩ tũgũgwathĩkĩra, tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũgũgwathĩkĩra we Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tũiga nĩ tũgũgwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Cokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia. Mĩaka 20 mĩthiru, ũguo tiguo ndarĩ. Mĩaka 10 mĩthiru, ũguo tiguo ndarĩ. No nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha. Nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyo-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wa mahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe.
andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩagũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩamũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyũ waheire ndungata yaku Daudi, toyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩnyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra, Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku, we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũtheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku, atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa mahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ, ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ, akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringĩro, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire, no wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra. Nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani iteng'eranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakagĩra ngoro na meciria, wĩ ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, wĩ ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa twoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici,
aria mendaga kuiya iheo, aria mendaga kuharagania tonga, aria mendaga kuharagania kiugo giaku ni uhingata wa ici. No ndiagire kumenya, ndiagire gutaukwo ati wewe Ngai uhotanaga, na waya matiagite gutaukwo na matiagite kumenya ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Turakuhoya tutariagiriru maitho-ini maku, ona maitho-ini mandu, ona maitho-ini ma kirindi, ona thiini wa bururi tutiriagiriru Mwathani, no ni twakwenyihiria tu ni tondu wa kiugo hotani. Ona tutariega, ona tutari atheru meciria, ona tutari uthingu-ini na utheru-ini, ni tuonete uhotani waku. Ni nyonete wi Ngai, ni nyonete ni uri uhoti, ni nyonete ni uri hinya muingi. Ni ndakwambararia Ngai, ona itari kigongona-ini gia uthingu, ona itari utheru-ini, andu aya ona matari uthingu-ini na utheru-ini, ni tondu wa ihumo iria ituciarite, ni tuonete uhotani waku. Ona tutagereire kuga wi Ngai, ni tuonete uhotani waku. No ni watuhotithia muthenya wa umuthi kwanirira na kuga uhotani waku ni muingi uria tuhotanire naguo. Ithuĩ ni tuhete ugima wa mwiri, ithuĩ ni tuhotanire Mwathani, ni utuhete hinya na uhotani, ni utuhete hinya na uhotani. Ni tuonete utorania waku, ni kuria marika maitu tuonire magithikwo, ni kuri ciana ciathikirwo turi mathukuru, ni kuri andu monjire twaciaritwo nao, angi ni ithuĩ, angi ni itumumu, angi Ngai kigongona kiama maciarirwo matari uria kuherethwo igite. No ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu wa uhotani uria tuhotanire naguo. Ithuĩ turi muoyo, ithuĩ turi agima, riu utuhete ugima wa mwiri ndagika-ini ino na ithaa riri, reke tuge uhotani waku ni muingi, na twanirire thi ino yothe tuge wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we wakirĩrĩirie ugitorania moko-ini ma thamaki, ugitorania moko-ini ma thĩnjĩri Ngai, ugitorania moko-ini ma kirindi. Wokite wohore kirindi gikiaga gutaukwo, gikiaga kumenya ni uhotani wa mareheire, kumatigithukania na wathani muru, kumatigithukania na cioho cia ndaimono. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayu, Jesu mwene gikeno. Ni ndakwambararia muno, ni ndakwenyihiria muno. We uikarite guoko-ini kuorio kuo hotani, we uikarite guoko-ini kuorio kuria gutari gwatorio ni mbara. Ni ndakenio ni uhotani waku, ni ndakenio ni hinya waku, ni matitharuku wira urutikite thiini wa muturire-ini witu. Ni ndagutia muno Ngai, reke uhotani uyu uthi na mbere. Nyumiriria, umiriria andu aya wega-ini muingi, nyumiriria wega-ini muingi, tondu ni uri tha muriithi mwega rwa mbara citu ciothe. Hinya waku reke wonekane. Waruireire Daudi o nginya riria Saũlũ akomire kaburi ni undu ategukira. Daudi agithamaka atari na guoya, Daudi agithamaka atekugiwa ni Saũlũ, roho wa Saũlũ ukiuhota. We muriithi warekire tukurire moko-ini ma Saũlũ, na ndatuninire tutikuninirwo kigongona-ini, tutiguthirira kigongona-ini, tutiguthirira wira-ini waku. Ni tuonete uhotani waku. We Ngai wa iguru, we uthamakaga, we urithagia, we umenyagirira, we niwe Ngai witu. Ni uhotanire, ni uhotanire athuri aya, ni uhotanire atumia aya, ni uhotanire anake na airitu. Umarutete ukombo-ini wa Saũlũ, ukamuruta gukurira-ini gwa Saũlũ, ukamaruta moko-ini ma Saũlũ, ukamaruta moko-ini ma ndwaru, no kamahanda moko-ini maku wega. Riu mena rwimbo rweru, riu twina rwimbo rweru tukiuga we Ngai muhotani, we Ngai utuhotanire, ti-itherũ we Ngai uhotanite. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria andu ayaku. Ni twaina rwimbo rweru muthenya wa umuthi, tondu ni twatara irathimo kimwe gwa kimwe, na tuona gutiri kindu turi nakio utatuhete Mwathani. Indo ciothe iria turathimite nacio ciumite hari we Jehova. Ugima mwega wa mwiri umite hari we,
utorania wa meciria umite hariwe ni utukurite mwathani ugatutigithukania na roho wa uiru ugatutigithukania na roho wa uiru wihithite uiru utarataukika no mundu wi thiini wa roho ni aumenyaga na kautaukwo muno ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ututigithukanitie na moko maria mageri ngero ni ututigithukanitie na moko maria mathinikanagia ni ututigithukanitie na moko maria moraganaga ugatuhanda moko-ini maku ugatuhanda na ugatumiriria wega-ini muingi ni ndagutia Jesu kigongona kia matu-ini ni tondu wohotani uria tuhotanire naguo ti theru ni tuona wi Ngai ni tuona ni utuhotanire ni tuona ni utulirikanite ni ndacokia ngatho ni tondu wohotani waku ni ndagutia ni tondu wotugi waku ni ndakwambararia ni tondu ni ukoretwo wi wa mwena witu nduthinikanitie meciria maitu ona riria manathinikanio ni aria matureraga ona riria manathinikanio ni aria twanatura nao we ndumathinikanĩtie ngoro ici citũ ndũcithinikanĩtie ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ nĩ ũtuohorete Ngai nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ ona mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ hekarũ yaku no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra yume mehia-inĩ yume waganu-inĩ nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtacenjagia we wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kugerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangira Daudi nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe utwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ ũhotani waku mũnene woneke tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu nĩ twarega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuhotanĩre matukũ-inĩ maitũ tuhotanĩre mĩaka-inĩ itũ ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũruta nĩ thengio nĩ gũtũthomithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ atumia aya matikũrĩra rĩngĩ anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ hona ciana itikũrĩra rĩngĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu Jesu mũrĩithi mwega Jesu mũthamaki mwega nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ twatara irathimo nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene nĩ twagwĩtigĩra mũno wĩ ũtũhotanĩire nĩ twakwambararia mũno wĩ ũtũririkanĩte nĩ twakũgoca mũno wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ arata aitũ nĩ matũnyirĩte no we ndũtũnyirĩte we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ thakame ĩgaitĩka ruo rũkaiguĩka mũkaya ũkaiguĩka ũkiuga Eli Eli lama sabakithani ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani
uyu niwe mũrĩithi wa rĩithi, uyu niwe mũrutani wa rutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩtuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩtwanyiha mũno na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha, kĩrĩndĩ nĩkĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, nowe wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, nowe ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩndagũtĩĩa we ũtooranagĩria maguta maku, we ũtooranagĩria rũrĩrĩ rwaku, we ũtooranagĩria Mũisiraeli rĩrĩa rema na rĩrĩa hoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩtuona ũhotani waku, nĩtuona hinya waku, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We tũhotanĩire, ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũhotani waku. Nĩwe ũyũ kũruta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ, nĩnjetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩnjetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku. Ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake na airĩtu, ndirikanĩra ciana nyinyi, ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana iria ci ciakwa, ciana iria ũhete. Ngai ndirikanĩra ciana, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, ndirikanĩra anake na airĩtu. Ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie, no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao, nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũma marĩkĩrĩrie, tũma mambĩrĩrie na ũtũrane hamwe nao, no mahotanĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani, ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ, ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani, na tuge amen, amen, amen.
Thaburi inya muhari wa mbere ikuga atiriri, nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa, niwe wanahe miaramano ndage hatikaini, nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu, utheru na uhoro wa ma, na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire gita-ini gia uthamaki, ndaguthathaiya muthamaki uri tha, ndaguthathaiya gaturume kariri, ndaguthathaiya Ngai wombire, ndagutugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukimuhoya na ma na roho, Bararitie moko maitu na iguru, tugikwira guthera wi mutheru, kuyokeka wi muyokeku, utugira ni utugirite, kunenehio ni unenehetio, kuinamiriro ni winamirĩirwo Ngai mwene hinya wothe. Ni twaguthathaiya tu, twakunenehia tu, twaguturĩria ndu tugikwira wi munene, wi mutheru muthamaki uri tha, twaguthathaiya. Ni uthondekete miturire itu, twahiuka mienena yothe yumaga huho, tondu niwe athamakaga, ndurekaga tuinuke moko matheri, ona twainũka muthenya ũmwe kana ĩrĩ, niwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ, twakuhe ugoci. tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Inore Ngai munana, Ngai munana, Ngai uria tũraga, kanana te aburi tũrĩa Ngai, Ngai munana, Ngai uria tũraga, kanana. Tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Acio maru maregerete ni mekwihanda wega, macio maroneka ta matangiumagara ni mekumagara, na ni meguthie makiugaga ni Ngai uhonoketie, ni Ngai uhonoketie, ni Ngai undeithitie, ni Ngai utharite, ni Ngai undutite gikuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwitiria security njega mwaka wa 2023, biashara cianyu itikuhingwo, mutikubutwo mawira, mutiguthika aciari anyu, mutigukua, mutiguthika ciana cianyu, muri atoranirie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13, ire ikuga atiriri, Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina, naguo roho wa Jehova ugikora Daudi ena hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mungikaingira kigongona giki mutengeretio, mwathiriirio guthira, mwanyitirira hia cia kigongona, maundu manyu magacoka muoyo. Oroho tulianire giathi kia Mwathani tugitongorio ni maandiko matheru thiini wa Johana 6 muhari wa 54, ire ikuga atiriri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. Heo kanya ga gukorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo na tukinyua thakame yake, o uria maandiko Jesu atigire watwira ati twikage ukaigi kaigi na kaigi tukuririkanage turikiria mwiri na kunyua thakame yaku.
nyitanira na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.